Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire ginogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twihuriire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
muno magiuga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahĩ agicoka kigongona-inĩ gucokia ngatho ari na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mutu na gitete kia divei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-inĩ kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria na hujia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ
Gũtuĩka mũcayo wa thuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ onarirwo nĩ rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtiga wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Umenya ithu mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, hitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Ororege gakimugaithia rucini rwa muthe uri mwega kuri guothe ranyamukira uri karibu sana tigire thina wa tafarira ya Daily Ndiku cia guthathaiya Ngai njitagwo Wangui wa Kahwaĩ na nihonokete rucini rwa muthe Kristo ni muhonokia wa ngoro ino yakwa niahete thayo akahe gikeno akatukorwo niwe undongoretie muturire-ini wakwa ngoro yakwa igakigwa iri na hinya guthii na mbere na kumuthathaiya na makiria kumutungatira ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku kuri guothe uranyamukira uri thiini wa bururi-ini wa Kenya na nja wa bururi-ini wa Kenya uri thiini wa gicigo o giothe gia bururi-ini kana gia thino yothe karibu sana atukorwo tugithathaiya hamwe ra maratomukira mwena wa Facebook mwena wa YouTube nikuo kuria mwena ya nenda-ini karibuni sana ni uranyamukira mwena wa screen-ini ya kurigwo mwena wa Theophilus TV mwena wa Panga karibu sana nigetha tuthathaiye turi hamwe ndaririkana ndukandigio uguo pia wewe kenyitio gani nishike nini kenyitio gani rucini rwa muthe nigetha tukorwo tunyitanĩtie gani tondu tukiriki turi arata Ngai tukiri amwe tukiri a rugendo rumwe turakigera rugendo rumwe karibu sana nigetha tuthathaiye turi hamwe na ni ndakunyita gani muno kuri guothe uranyamukira uri cihandite thaa 4 na ndagika 21 no kuhoya tukuhoya na twitikaniri ihoya riri rucini rwa muthe ngwihoka ni warahukirio ro wega na nguririkanagia kaingĩ ũngĩkorwo gũtirĩ kũragira nĩ gũkwagira nĩ tondu tukiri na Ngai uria watumire tuciarwo uria watuma tuone muthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania atiriri Ngai ari mwena witu nĩ tondu orokorwo nĩ ahũgũkĩte na kũngĩ tũgũ tũigua rwĩmbo rũu twakorwo tukiamũkĩra rwĩmbo rũu rwa Bishop John Githire gĩtĩ kĩa Jehova nĩ tondu Ngai ndahũgũkĩtie kana ndaroretio na kũngĩ already aturite kana egutura na ikarite aroretio thio wake na kurindio na nikio twakinyanira nginya muthenya wa muthi hinda-ini riri tugo tumenya ati twina Ngai na kire turi atiagoro tungika ni gwitikia what he has said in the Bible kana uria kiugo giake kiria aritie thiini wa kirikaniro giake ni tondu kiugo giake ni na amina no kumenya your position as a believer as a child of God where will in the kingdom because where uri mwana wa Ngai kono witikitie Kristo Jesu ni mwonokia waku ni tondu thakame yake ni itikire mutharabaini na nigetha njitithanio nake na nigetha athiage kuri ithe witu gutari kindu kireka atia kirangiririria rucini rwa muthe uri mwana wa Ngai no uri wa Ngai na Ngai ari mwena waku ndukuhotwo ni undu uroriku no gikorwo gutire kuragera no iko no kuritura igwo guri kuritura rucini rwa muthe kungigakinyeria thaa thita kungigakinyeria hwaini kungigakinyeria mathaa ma utuku ni gukwagira ni tondu twina Ngai rucini rwa muthe tuhoe twitikanirie hamwe tugoce Ngai twitikanirie hamwe tumuthathaiye twitikanirie hamwe tumukumie twitikanirie hamwe tumwire mabataro maitu ni tondu etagwo Ngai na ritwa riake ni Ngai we ni ithe witu tutiri no ngi tungira uria tangira muciari waku uria tangira mwendwa waku imagine no twire Ngai ni tondu Ngai ni we baba witu he is our father and not only our father but I always say that he is a good God all the time etwa ria kerero gocwo etwa ria kerero neneha ni hinda ria kuhoya rucini rwa muthe Jehova Ngai ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu ni we Ngai ritwa riaku ni Ngai o we wikaire giti-ini kia unene o we wikaire giti-ini kia uthamaki we ni we munene wa nene muthamaki wa thamaki o we wicagurire no gethurira raika ku ngiri na ngiri 10 mature makugocaga mature makuinagira roho githurira thuria ria 24 ciumbenya iria iri muoyo gaturume ka uthingu ngagutia na ngakuinamirira ni tondu ni utura winamereirwo o we mutheru muno o we wagireire muno ni tondu we wiki ni wega turumeka Ngai ndakugoca rucini rwa muthe na ndakwenda muno Ngai ni tondu we uri mwega na uri mwihokeku ikiro-ini ciothe Ngai tha ciaku na utugi waku gaturumeka uthingu ni tukinyaniirie nginya kwa ihinda riri mathaa maya Ngai ngakuinamirira na ngagutia muno ni tondu we uri mwega na ni tondu we uri mwihokeku gaturumeka uthingu amukira ugocu wothe ni tondu ni we Ngai amukira ugocu wothe ni tondu we ni we muthamaki amukira ugocu wothe ni tondu ni uturaga ni we wa niwe gutura tene na tene otoria aciumbenya cinyitanagira kuga it is you who are who is and who will forever be nikio ndakuinamirira na ndakugoca rucini rwa muthe ni thengio Ngai ni tondu ni ihinda ringi watutwika wa gutukinyaniria Ngai thiini wa tafarire no ya Daily Ndiku cia guthathaiya Ngai we wiki
kwarahuka we wiki Ngai niwe tukuinamirira we wiki Ngai niwe tuguthathaya we wiki niwe tugukumia ni tondu niwe twirite kiugo giaku kiratwira that we first seek thee the kingdom. We want to seek you because you are God, because we want to know how to worship you. Ngai tukwenda kumenya uria twagirie guguthathaya ni tondu tukwenda kumenya Ngai uria tugugukumia tukwenda kumenya Ngai uria tukukugoca ni tondu we uri munene na ni tondu we uri mwega ngagutia na ngakuinamirira ni tondu we uri munene na uri mutugi gaturumika uthigwa mukirogocu wothe Ngai owe ukinyanirie ihinda ringi mathaa mangi hamwe na aria turanyitanira nao thiini wa mutambo-ini wa Theophilus na ya nenda-ini na miena ya screen-ini Ngai ngagutia na ngakugoca ni undu wa umwe wao Ngai wa mutwarahura rucini rwa muthe Ngai uri na mubango mwega uria miturire no itu Ngai turomenya our purpose on earth Father na gitumi kinene Ngai gukorwo ni watumbire na watukinyaniria ihinda ringi ni tukorwo no muri wa kumenya ni kuri uri uturoraga tumire tukorwo kuo na niwe Ngai ngagutia Ngai na ngakuinamirira na ngakugoca ni tondu we Ngai munene ni thengio ni tondu waya marahuka rucini rwa mothe agia mari na mafataro tofauti ona ngene ma tune in thiini wa Theophilus TV o mundu ari na ifataro mwanya o mundu ari na kirigiriro gia kwamukira akiugo kuma from this well Abba Father kuma githima-ini giki Ngai kiugo gia kumomereria kiugo gia kumaka kiugo gia kumakania Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti na kiugo giaku ni kiri hinya akinyaniria kiugo kiria uhaririirie muthenya wa umuthi o kuri omwe wa uria unyidoreire rucini rwa muthi nira nani rucini rwa muthi roho waku mutheru ndeithia roho waku mutheru aria ni tondu ni ndiri na ciugo cia ku explain ona ndiri na ciugo cia gutaura oro tiga ndehokire we roho mutheru niwe ndohoka rucini rwa muthi na nigetha kiugo giaku gikinyanire kuri ngoro ino ikunyoteire kuri ngoro ino ikwerekeire gukite na kuri we kuri uyu kwerekeire rucini rwa muthi akinyanirie kiugo giaku ni tondu ni kiri hinya aria Jehova Ngai marathamakirwo ni the flesh aria marathamakirwo ni maundu matari na kiguni Jehova Ngai ni twohoya Jesu Kristo ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti thamakira maya maundu marathamakira andu aku matari ma kiguni maheheje mahihinye Jehova Ngai twika wa kumahota thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aya matuite matua ma kuhonoka nimekurugama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mucukani ndari na kihoto mucukani ndari na uhotani thiini wa miturire ya andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngoro ici cituite matua no indi bara ya kiroho ni nene bara ya kiroho na bara ya mucukani nenehete na tondu Ngai ni uri hinya hotanira aya maratua matua hotanira aya maratua matua mathaa maya ndagika-ini ici thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke gitama toria giatwikitie Jerusalema giatwikire na and says unto you, Ngai tuthikamiaya God may you separate them that they may serve in truth and spirit thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aya ni akuga turume turi aku Ngai niwe tugutungatira worries will not overtake us Abba Father ni tondu ni tui Ngai uri mwena witu turi ahotani Ngai ni kuri angi mahinyirikiire miri ya weri naruo ni kuri angi andu ao ni arwaru Ngai ni mahoete na ni mathiete mathibitari kundu kuingi gaturume ni tondu ni uri hinya ni twakuhoya muraika waku tuma muraika waku wa uhonio kuri aya Jehova Ngai meri ya wigwite ruo kuri aya mena kuri aya matangikete na mahangite magicaria mbeca cia gutwara andu ao mathibitari kana ciana ciao ona kana aciari ao ni tondu ni uri hoti Ngai mwene hinya wothe ni twahoya uhonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Jesu Kristo ni wamukirire mitunda na nigetha tuthasika ndigakorwo murimo wothe ugatuhota Jesu Kristo tondu ni watoririe mothe mutharabaini you said it is finished Abba Father pain sickness is not our portion kuoho icegera na kuoho ni mucukani cioho astangihoteka Jehova Ngai ni uhotaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya kuohoro rucini rwa muthe na nigetha tuguthingate na nigetha tuguthathaie na mana roho ni tondu we niwe Ngai witu tutoranirie ni tondu ni hinya na ni uri hoti makiria no guo ngoro citu cierireire angi ni maturaga macira ni tondu wa mbeca andu angi ni maturite mamahinyiriirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ukirite
no gaturume toranĩria aya mathĩnĩkĩte na mena ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Orohotanĩra ndungata ciaku, orohotanĩra andũ aku, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai. Atwekunĩka na thakame ya gatũrũme Ngai, tũgĩtabania tabarĩra ĩno Ngai, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Twerigicĩrie na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na twahoya Roho waku Ngai orokorwo nĩwe mwarimũ witũ. Ngagũcokeria ngatho na ngagũtĩĩa, nĩ tondũ tini ĩno nĩwe Ngai. Thamakĩra macini ici citũ, thamakĩra screen-inĩ ici citũ Ngai, thamakĩra aya maranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩario yothe kana ciugo ciothe cingĩkorwo ciarĩtio against gũkorwo Ngai tũgĩ-spread your gospel, we scatter them in the air, we scatter them in the mighty name of Jesus, because we know we are victors in the mighty name of Jesus. Ngai tuohere nĩ tondũ na ithuĩ tũtirĩ ega. Twahoya gũtherio na thakame yaku ya gatũrũme Ngai. Ndahoya gũtherio kanua gakwa, gũtherio makwa Ngai. Kristo arĩ na hinya, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai gĩgĩtherũka kuma thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtheru. Reke ndute kiugo gĩaku kũhĩtũkĩra kanua gakwa Ngai karĩ gatheru. Nĩ ndahoya thakame ya Jesũ Kristo ĩrotheria rũcinĩ rwa mũthĩ. Tawala hadi ambapo maneno nitakayonena katika jina. Ninakuheshimu Mungu, ninakuinua, ninakutukuza, na ninasema ya kwamba wewe ni Mungu, hatuna mwingine ila ni wewe, wa kupenda, wa kuabudu na wa kuinua. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen and amen and amen. Wathani wakwa
mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building nĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Wega twaingĩra thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ tũrenda atĩa nĩ tondũ nĩ twendaga gũkũrania tũrĩ hamwe, twendaga gũthiĩ thabarĩ tũrĩ hamwe, nĩ tondũ if we want to grow deep in worship no nginya tũnyitanĩre hamwe tũthome kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ tũrathathaiya who is worthy. Worship is derived from the word who is worthy. It is God, it is the Lamb of God, it is Jesus Christ, the Holy Trinity. He is worthy the worship because he is worthy. What will help us to go deep in worship? Just being obedient to who he is. Mutunya kanariria gudoma maandiko rĩrĩa guoya kanariria rĩrĩa on the word of God nĩ kũrĩ ciũria ũngĩyũria na ciũria ici ingĩ nĩ twakĩyũragia atukĩria nini, but above all ni gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ ũrĩa Ngai andĩkĩte, nĩ tondũ Ngai egocithagia na ũrĩa wothe kwenda, Ngai egocithagia na kĩrĩa gĩothe kwenda, nĩ tondũ tondũ we nĩ Ngai and he is worthy and he is above every human being, he is above every creation. Ngai egocithagia na mahiga rĩrĩa mahiga maranyũrũrũka kana rĩrĩa kwarĩte mũno, mahiga maranyũrũra kana marekata maraita mai kana maruta mai, ni Ngai ũkoragwo kĩgocithia kwĩyonithania atĩrĩrĩ mahiga matiũmbirwo marĩ kĩndũ kĩũmũ, they can still store something, na nĩkĩo rĩrĩa kwarĩte mai no manyũrũrũkaga kũ oro kuma kũrĩa mahiga-inĩ, kana Ngai nĩombire irĩma iria ndaya mũno ti kuga atĩ kana tũrigwo irĩma icio kana ti gũtuonithia ithuĩ no ithuĩ twagĩrĩire mavora kana anything. Ngai nĩombire nginya irĩma kuonania ũthaka wake, kuonania hinya wake, tondũ gũtirĩ mũndũ amũteithagĩrĩria ona ira araika matiamũteithagĩrĩria kuoya tĩri agĩthia kĩ. It is by the word, the power of his word, by the power of his mouth, by the power of the word of his mouth maũndũ magekĩka o torĩa kĩambĩrĩria ĩtũtaragĩria ũnene wa Ngai. Kĩguo rĩ we nĩwe wa gũthathaiyo, and how what will help us to go deep in worship? Desire, revelation, prayer, reading the word of God, connecting yourself to godly materials, but good to concentrate on this one thing. Deronaga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia gũthiĩ kũrĩa DNA kuna nĩgetha tũthathaiye Ngai o torĩa ngĩkenio nĩ ithuĩ. It is because he is the Father. Nĩ tondũ we is Jesus Christ, the Father, is the Father, Son, and the Holy Spirit. Ngai, he is our Father. He is our Jesus Christ is the way to the Father. The Holy Spirit is our teacher of the word of God. Etondo gutire mundu wina meciria make ungihota kugia utauku wa kiugo giki kia Ngai. Ni tondu ni kinene na ni kiraya muno. A small sentence kana sentence imwe ikoragwo na another very deep meaning iria utangihota gutaukwo na mathomo maria tugiraga mathukuru-ini oro tiga tuthomithirio ni Roho Mutheru. Nikio ngwenda tuigire because we worship him, no tuthire kuria kuriku muno twote kumuthathaiya ni tondu we ni Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mutheru. Nikio tukwenda kuingira thiini wa ngonaga Genesis 3 nio kiambĩrĩria 3 oro harĩa 24 no ngĩthoma the whole of Genesis chapter 3 ikoragwo ikiarĩrĩria ũhoro wa mũndũ.
because God is a loving God who values man. Ngai mutwendi na nĩ arĩ na bata mũno na mũndũ. Na nikio Genesis chapter 3 the whole of it ikoragwo ikiarĩrĩria the fall of man, kana mũndũ gwĩka atĩa gũkorwo akĩgwa. Ndĩrakiuga kana Bible yakwa ndĩrakiuga mũndũ gũkorwo akĩeherania na Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo na bata. The fall of man, but God is still so loving. Nĩ tondũ ndĩrathomaga ngona gũgagĩkorwo ĩkĩambĩrĩria chapter 3 atĩ nĩho nyoka yagĩũkire ĩgĩkĩhenereria mũtumia akĩheneka akĩrĩa itunda rĩrĩa makanĩtio, nĩ tondũ Ngai omba indo ciothe agĩcoka akĩũmba mũndũ na mũhianĩre wake, no kũmũiga amũigire thĩinĩ wa garden-inĩ yake, nĩyo in the Garden of Eden. Arĩage kũu, anyuage kũu, aikaranagie kũu na nyamũ iria ingĩ ciothe. Ngai akĩmũiga nyokaga makagĩa na ngwatanĩro na mũndũ, no nĩ gwakinyire hĩndĩ mũndũ nyoka ĩgĩkĩria gwĩtagwo atĩa that being clever whatever, ĩgĩkĩria mũndũ ũgĩ kĩgwĩkĩhenia Adam agĩtuĩka wa kũrĩa itunda rĩu. Na rĩrĩa marĩire they realized they are not the same again. Na rĩrĩa Ngai acokaga kũgĩa ngwatanĩro nao agĩkora matirĩ ho, agĩgĩta mũndũ ikoragwo ikiaria kana ikoragwo igitarĩria both man and woman. Niho makĩiguire makĩigua Ngai mũgambo wake makĩhitha, no thutha wa gũgĩcokereria rĩ thutha wa Ngai kũmeta rĩ magĩcokereria Ngai akĩmoria no ũkĩmwĩrire atĩ mũkĩrĩ njaga, makiuga nĩ mũtumia ũheire itunda rĩrĩa ndarĩa, makĩheana excuse, makĩtuĩka kũheana excuse. Na niho ngwere twambĩrĩrie harĩa 24 nĩ tondũ hau 24 tu no harĩ na key ya kiugo gitu. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Genesis 3 kwambĩrĩria 20, nake mũndũ ũcio nake mũndũ ũcio atuire mũkahawa nĩ ũndũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo. Atĩra ningĩ Jehova Ngai agĩthondekera Adamu ona mũka nguo cia njũa akĩmahumba. Orotiga Ngai atuheire that comfort, orotiga Ngai atuheire gwĩtĩkĩrĩka rĩngĩ. In our own we cannot be acceptable unless we confess. Nĩ tondũ nĩ harĩa Adam makonfessire nĩ kĩmekire nĩho Ngai etĩkĩrire kũmathondekera. Nĩ mageretie gwĩthondekera tũkuo twa kwĩhumbĩra na mahuti, no rĩrĩa makonfessire Jehova Ngai akĩmathondekera kĩ? Maandĩko marauga akĩmathondekera nguo, akĩthondekera Adamu na mũka nguo cia njũa akĩmahumba. Orotiga Ngai atuhumbire, orotiga Ngai atũyũririe na wega wake, orotiga twĩtĩkĩrire kumbũra Jesu Kristo nĩwe mũhonokia witũ, we shall forever live in pain, we shall forever live in shame. Nĩ tondũ na bata na muoyo wa mũndũ. Nĩ kĩtũmbe tũthome nĩgetha tuone thutha mũtheri ũrĩa Ngai ekire kuonania wendo wake kũrĩ mũndũ. Orotiga Ngai akũhumbire riri, maũndũ mangĩ twĩkagĩra matingĩhota gũtũma tu overcome maũndũ marĩa tũragerera. Orotiga Ngai akorirwo arĩ hamwe na ithuĩ. Verse 22 ĩgatwĩra nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩatuĩkĩte o ta ithuĩ wa kũmenyaga wega ona ũru, na rĩu nĩgetha ndagatwarĩrĩrie guoko-rĩ atue maciaro ma mũtĩ wa muoyo ũyũ namo-rĩ amarĩe acoke atũre tene na tene. Tondũ ũcio-rĩ, verse 23 gatwa, tondũ ũcio Jehova Ngai akĩmũingata mũgũnda-inĩ ũcio warĩ kũu Eden akarĩmage tĩri-inĩ kũrĩa arutĩtwo. Haha verse 23 ĩgatũmenyithia tondũ ũcio Jehova Ngai
akiona ndeguturia mundu tene na tene ni tondu roho wake mutheru ni uracaya thiini wa mundu ni tondu ndareka uria Ngai aratwatha na niho miaka itu yatwikire ya kurengarengwo niho matuko maitu matwikire maguthirathira ni tondu tukiona kiambiriria haha ni kuonithania Ngai ombaga mundu ature tene na tene no ni tondu mundu ni aregire gwathikira kiugo giake miaka yake ikirengarengwo kana tinio na niho verse 23 ya tuonithia tondu ucio Jehova Ngai akimuingata mugundaini ucio wari kuu Edeni agikatia akarimage tiri ni kuria arutitwo agituika wa kuruta mundu haria amuigite akimweheria tondu Ngai nionire roho wake mutheru ni uracaya uri thiini wa mundu akimuruta thiini wa mugundaini gikaro-ini giake thiini wa hekaru-ini ya Ngai tondu hekaru-ini ya Ngai no gikeno no urio no nyuo oto ya Adam and Eve they enjoyed being in the Garden of Eden not until riria mambiriirie gwika uria Ngai atamathite niho hakigeire naruo niho hakigeire muturire gukorwo utekwagirira niho mathina makiambiriirie ni undu wa kwaga gwathikira kiugo kia Ngai tuingire thiini wa okay, alright, verse 24. Nevo ikiri verse ya muthia ya kiugo giki. Mandiko makauga atiriri na kuo mwena wa irathiro. Okay. Kuria amarutite. Ni verse 23 ya tura ndima ni merwo ni maumio mauma thini wa Garden of Eden. Verse 24 gatwira agikiruturura mundu ucio na version gatwira wa mugunda ucio akiiga ciumbe imuoyo